Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira eno ya rwega rwa mana tugithie na mbere na urutani uria tukoretwo turi naguo, urutani wa Ngai gũtwambararia, uria Ngai ambararagia ciana ciake kuma gĩkĩro kimwe akamatwara kiria kĩngĩ, uria Ngai arutaga muthini rũkũngũ-inĩ na agatũma aikaranie na nene. Iyo ni thimu itu ya mwaka wa 2023 na mweri wothe wa Januari na wiki ino kurikiria tukoretwo tuki-expand thimu ino nigetha wone Ngai no akwambararie na tunginya uture haria waimĩrĩire, tondu Ngai ni akenaga riria ara improve miturire ya ciana ciake, amarutaga gĩkĩro-inĩ kimwe kia riri akamatwara kiria kĩngĩ. Uguo ndugakinye handu uiganire na uge this is my portion in life, that is okay. No, Ngai ni acenjagia rugano rwa ciana ciake, ni acenjagia address ciao, ni amaheaga ritwa rieru, ni amambagiriria afresh. Noguo niguo tukoretwo tukiumiriria na tukirekera hinya thĩinĩ wa kiugo kia Ngai ati Ngai ni egũtwambararia na ni egũtũcenjeria maũndũ maitũ mwaka ũyũ wa 2023. Ngai agirogocwo. Umuthi ndirenda tuthie na mbere na kurora uria Ngai ekaga maundu mamwe, na reke ngwire ithuothe tutikoragwo na thina na kana Ngai no ahote. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakorwo na thina na ũhoti wa Ngai. Ona ũngĩrwo kĩũndũ kĩhana atĩa no uge Ngai no ahote, no thina witũ ũkoragwo wĩ rĩrĩ: Ngai no ahote no nĩ wili ni egwika ũndũ ũcio. Ngai no eke ũndũ ũcio, Ngai nĩ ndĩramenya gũtirĩ ũndũ atangĩka, Ngai nĩ ekũnyambararia, no rĩu rĩ nĩ ndĩramenya no ahote no nĩ wili kũnyambararia, ni egwika ũguo. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩũria gitũ, na especially tondu tũratũra mahinda twanagĩa na andũ twĩhokete, na andũ hihi twanagĩa na muoroto ati nĩ mekũrũgama hamwe na ithuĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, no makarega gwĩka ũguo. Mũndũ ena hoti no akarega gũgũteithia, mundu ena hoti wa gũgwĩka wega no akarega gũgwĩka wega for whatever reason. Mundu akarega gũgũteithia, nĩ na hoti wa gũgũteithia. Na rĩu unfortunately tukinyaga handu tukona nake Ngai tatari ũguo. Nĩ tũĩ Ngai no eke maũndũ me mothe, Ngai no arathimane, Ngai no ambararanie, Ngai no aheane rĩtwa rĩerũ, Ngai no ajehererie ruo rũrũ. Na ũndũ rũtuĩtio no mũritũ ũkoragwo na thĩna, but the question comes, will he nĩ egwĩka ũguo? Nĩ egwĩka ũndũ ũcio? Ena willingness ya gwĩka ũndũ ũcio? Kiugo kia Ngai nĩ gĩtuonetie na njĩra nene mũno ati Ngai tũkũhota ahotaga, no nĩ willing. Our ability ya kũmwĩhoka na gwĩtĩkia ati nĩ egwĩka ũguo nĩwe ĩkoragwo ĩ thĩna. Kana hihi our timings twenda Ngai eke ũndũ ũcio nawe eke oro rĩmwe, no Ngai nĩ eoparitaga na kĩrĩa twĩtaga the fullness of time. Nĩ akoragwo na njĩra ciake cia gwĩka maũndũ. Rĩu timing itũ rĩmwe ĩkahĩngĩcana na timing ya Ngai. No ndi haha nigetha ngũmĩrĩrie my brother na my sister ati Ngai to gũkorwo akoragwo arĩ willing, Ngai nĩ tũgũkorwo akoragwo arĩ able gwĩka ũndũ, Ngai nĩ akoragwo arĩ willing kinya gwĩka ũndũ ũcio. Marĩko matũragia atĩrĩrĩ no ibuku rĩa Mathayo 7 na njĩtĩkĩria thome ciugo icio kuma mũraini wa 9. Marĩko marauga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, no wanyu ũngĩtio mũgate nĩ mwana wake amũhe ihiga? Nĩ Jesũ ũraria ciugo ici. Kana amwĩtie thamaki nake amũhe nyoka? Angĩkorwo inyuĩ ona mũrĩ oru nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega rĩ, githĩ ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ ndangĩkirĩrĩria kũhe iheo njega kũrĩ arĩa mamũhoyaga? Nĩ Mwathani Jesũ ũroria ciugo icio, na Jesũ arageria kuonania specific ya mahoya marĩa tũhoyaga, atĩ gũtirĩ no ũmwe witũ ũngĩhoya mũgate nĩ mwana amũhe ihiga. Uguo horo gũkorwo wĩ specific na maũndũ marĩa ũratũracĩra Ngai agwĩkĩre nĩ ũkoragwo very important. Jesũ akaiga ndũngĩtio gĩkĩ nĩ mwana ũmũhe kĩrĩa kĩngĩ. Agacoka akoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ rĩ na tũrĩ aganu rĩ, kana nĩ tũkoragwo na maũru rĩ, no tũhote kũhe ciana citũ iheo njega rĩ, iwe na nĩwe watũmbire angĩkirĩrĩria atĩa kũhe iheo njega kũrĩ arĩa mamũhoyaga? Na thĩinĩ wa maandĩko maya Ngai agatuonithia to kũhota angĩhota gwĩka ũndũ ũcio, but he is willing. Ona nĩ kũrĩ handũ hangĩ akinyire akĩmera atĩ nĩ wendi wa Ngai kũmũhe thamaki. Uguo ti atĩ mũrageria twist Ngai, ti atĩ mũrageria mũno kũmũthaitha nĩkĩo twĩhingaga tondũ Ngai ti willing rĩu nĩgetha tũtambũrũkie guoko gwake atũrathime. Aca,
ndirenda gukumirĩria muthenya wa umuthi rĩrĩa rĩothe ũrahoya na rĩrĩa rĩothe ũrathiĩ mbere ya Ngai nĩ wega ũkamenya he is not only able kana to kuhota tu angĩhota gwĩka ũndũ ũcio ũramwĩhokera agwĩke no nĩ willing kũwĩka kana nĩ harĩirie gũkorwo akĩwĩka. Ngai to kuhota angĩhota nĩ akoragwo arĩ wĩrĩ. Maandĩko matũragia atĩ nĩ ibuku rĩa Roma 8 ũrĩa watũheire mwathani witũ Jesu Kristo rĩ nĩ atĩa angĩremwo nĩ gũtũhe kĩrĩa kĩngĩ tũngĩenda thĩinĩ wake. Nĩguo maandĩko maratuoria angĩkorwo nĩ erutĩire na agĩkinya handũ agĩtũhe Jesu nĩ atĩa nĩ kĩĩ kĩngĩ atangĩtũhe hamwe nake. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroria. Noguo nĩguo ndenda gũkũria muthenya wa umuthi angĩkorwo nĩ akũheire kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno rĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe rĩ nĩgetha ndũkanore na ũgĩe na muoyo wa tene na tene kana nĩgetha eternity yaku na Ngai rĩ ĩtuĩke secured rĩ nĩ kĩĩ kĩngĩ atangĩkũhe. Nĩ gũkwambararia kuma thĩinĩ wa thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra kuma kũrĩ ruo ũrarũa na ruo kuma kũrĩ that toxic relationship kuma kũrĩ wĩra ũcio ũtũraga ũgianaga naguo kana biacara ĩyo itarĩ na umithio nĩ atĩa ũngĩ Ngai atangĩka. Mũthenda gũkũria atĩ gũkwĩra my brother na my sister ona tũkĩhokaga Ngai atũrathime mwaka ũyũ wa 2023 nĩ wega tũmenye atĩ to gũtũrathima angĩtũrathima no to ũguo nĩ wĩri nĩ gwĩka ũguo. Na nĩ tũronire atĩ nĩ ahotaga gwĩka makĩria ya ũrĩa tũngĩka na reke ngũre to kwĩyarithia twĩyarithagia korwo tu twaraini mahoya maitũ na Ngai na reke ngwĩre Ngai akoragwo na mũbango makĩria ya ũrĩa twĩnaguo na mĩtũrĩre itũ. Na nĩ wega rĩrĩa wahoya rĩ ũgakinya handũ ũkera mwathani nevertheless ti kwendi wakwa kana ti wendi wakwa reke wendi waku wĩkĩke. Na wendi wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ better gũkĩra ũrĩ wendi witũ. Nĩ tondũ wa kĩ ithuĩ tuonaga haha Ngai onaga kũraihu. Ithuĩ tuonaga o maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie tuonaga mũtĩ gatagatĩ ka mũtitũ Ngai onaga mũtitũ wĩ wothe. Na nĩkĩo arĩ wega kwĩra mwathani not my will let your will be done. Ndwera mwathani ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio kinya timing yake nĩ ikoragwo perfect. Tokorwo hena ũndũ Ngai arenda ku develop thĩinĩ waku that is okay. Rĩu Ngai arĩkia rĩ nĩ agĩkũnengera. Kĩo maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ tũtigakue ngoro no tũrĩona maũndũ mega tũngĩaga gũkua ngoro kahinda ka Ngai gakinya. Na reke ngwĩre Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũramwĩhoka kwambararie area yothe ũramwĩhoka kwambararie my brother na my sister to kũhota angĩhota gũkwambararia ũmũthĩ ndĩra gũkũhe assurance nĩ willing nĩ harĩirie nĩ akenagĩra gũtherema gwa ciana ciake nĩ harĩirie gũkwambararia. Angĩkorwo ithuĩ tũrĩ ũru nĩ tũhotaga kweheria na citũ indo njega Ngai angĩkĩrĩrĩria kũhe indo njega atĩa arĩa mamũhoyaga. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩrakwendithĩria wikendi yũrĩtwo nĩ tha cia Ngai no tugi wake Ngai agũtongorie Ngai athiĩ na mbere gũkwambararia. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani next week maybe in a new dimension no nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai nĩ gũthiĩ na mbere agĩkũrathimaga na agĩgwĩkaga wega. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania mũthenya wa umuthi atĩ we to kũhota ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa tũkwĩhokaga. To kũhota ũngĩhota gũtwambararia to kũhota ũngĩhota gũtwehereria maũndũ ma gũtũhinyĩrĩria marĩa matũrigicĩirie no mwathani nĩ ũkoragwo wĩri nĩ gwĩka ũguo. To kũhota ũhotaga nĩ ũkoragwo na ngoro yendeire gwĩka ũguo. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister ũngĩmateithia matikone ta wĩ Ngai mean ta wĩ Ngai ũtendaga kũmateithia ta wĩ Ngai ũtakenaga magĩteithĩka. No mamenye rĩrĩa makũhoya na wĩtĩkio mwathani to kũhota ũngĩhota gwĩka ũguo marakwĩhokera no nĩ ũkoragwo ũkĩenda kũwĩka. Nĩ ũgũtũrathima nĩ ũkũrathima family citũ nĩ ũkũrathima biacara citũ nĩ ũkũrathima mawĩra maitũ mwathani. Ciana citũ nĩ ũgũcirathima no thiĩ na mbere gũciambararia mwathani. Nĩ ũkũrathima motungata maitũ tondũ to kũhota ũngĩhota no ngoro yaku nĩ wili nĩ gwĩka ũndũ ũcio. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria gĩtũrore no korwo rĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia amen amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Anduta my sister Ngai akũrathime wĩ kĩrathimo. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa message yaku na ngũririkanie to kũhota Ngai angĩhota he is also willing to do it. Wĩ kĩrathimo na nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai agũtindie na thayũ agwĩke wega na ũtuge. Asante sana. Thank you.